ukire mwega mwiroreri wa Kiheo TV gavocia mwanya ni gwitikira kunyitana nani hwaini wa umuthi itafarira ya twarie sharuko tukoragwo twikiriko ona ciehanda tha igire tukoragwo tukinyitana na ciehanda tha ibato tukirunga cigie micii na cituigi na cikwigi we uradirorera hwaini wa umuthi gikunyita ugeni nene citu ciothe cia ukinyaniria mwana wa Facebook Kiheo TV ona mwana wa YouTube Kiheo TV ona Facebook yakwa Kiube Maureen Wanjiru twi live kuguo vena uko kinyitana na ithe na uko kiuria giaku na gucangira dereti itu ya muthenya wa umuthi dereti twako tukiriria uhoro wigie ciana gukorwo ndugu-ini cia wendo ciana gukorwo ndugu-ini cia wendo tamakamare kuna athani tena ubini wa studio ni umeko makendeviria kucokia kiuria giki hihi mari ndugu-ini cia wendo na jeko ni mari maingiriria tena hihi tungiota kumaruta ate kana kumarunga makorwo mari ndugu-ini iria cibatie kana iria gikorwo kimateithia gukura ona kwiguna ondu metigatigirira ati ni ciinainia githomo kiao iyo ni ndereti itu ya muthenya wa umuthi ota mutugo ndinagani eremeko makendeviria guthathaura na gwetha kihonia tuna Mr. Edward na tuna Madam Mary aya ni atarani no Mr. Edward ni mutarani na ni mwarimu thiku ici njugite gukwa giatha ginya arimu na niguo makorwo magituteithia gukorwo tukirunga ciana citu na muno makiria riri mari micini itu getaka Maureen Wanjiru reke ndimaheme mweke matugeithie na metabure makiria Mr. Edward karibu sana ugeithie mwiroreri. Thank you so much Madam Maureen. Asante. Ni gwetwo Edward na nigucokia ngatho ni ndu wa mwiroreri okuria ugikorwo ri ro ni ndereti njega muno na ni njui tukirikiria ni kuhota ona guteithia muciari ona mwana haria ri ni tondu ona ithi ni turiona maundu maya na rimwe tukariguo ni atia tungika na Ngai ni agututeithia turi hamwe na inyui. Asante. Karibu sana Madam Mary utugeithie no gitiro na kuria umire. Asante sana Maureen na ni thengi ni tondu wa Kiheo TV wa gukorwo matuheta platform muthenya wa umuthi maritwa makwa njitagwo Mary Kimotho ndi wa ngufia nyingi no umuthi ajigite uhoro wa kwariria uhoro wa ciana citu ona aciari na nigetha tuhote guthie na mbere na muturire. Yes. Alright, ni ngabo muno makiria ona ni gwitikira guka na ngabo cimenya muri athaka muno makiria na twakihoka ndirati tuyo muthenya wa umuthi ni ukoere kiguni kuri mwiroreri aturorera muciari hamwe na ciana. Mr. Edward rero tuhingo ndirati tuyo muthenya wa umuthi tukwa tukiuga hora wigi ciana ukorwo ndugu-ini cia wendo kwaya gukorwo muciari agikana ndeto ino tendirikuo na kuri no ngi uko agitekania na ndeto ino irikuo kia tukiria wikirite hwaini wa umuthi wi murutani na hihi turege maundu mari marakorwo makioneka mathukuru-ini ona micini itu hihi coki kiuria giki ndugu ino irikuo hihi na agiko irikuo ri ikinyite ha? Thank you muno Madam Maureen. Undu uyu wa ndugu-ini cia wendo wikuo muno micini ona mathukuru-ini ni tondu ni ndi muira ni tondu tugithomia kuria mathukuru kwa maundu tari ona ithe tukamaka na tukiuria ciuria nyingi maundu maya ri tondu ria twaritwo na tunini tugikwo mutiakiri kuo ri kari kigurathi na mbere na tuuria ciuria icio ni turahota na kwiuria ni atia tungika ta mwarimu na mundu witigirite Ngai niguo hote guteithia ciana ici cicoke mukaro ni tondu ndegu ino cia wendo singiakurorwo wega ni guthukia miturire ya ciana nyingi muno mari andu anini na makaremwo ni gukinya kuria mendaga gukinya ni tondu ta saitani wingirite thiini tutiriga ndugu ni njuru no nginya ikare ikiroragwo ni ndugu inagani tondu ti ndugu ciothe njuru ni ma kuri wendo umwe kana tuge ndugu ya wendo umwe ni positive. Very true. Okay, hi tareke Mary nguria atiriri wita muciari haha tucokirie twirwo cukuru-ini ciekuo na tutikurega micini ni murona uguo inyue ta aciari. Okay, thank you Maureen. Uhoro ucio tukite kwaririria uhoro ucio wikuo na he maandiko maugaga kohereru akiuga ondu na ihinda riaguo na ihinda riri twi thiini wario wendo ucio kana maundu macio mekuo twaigua mathukuru-ini nginya matura-ini
na muciĩ ugakora ringi we wita muciari kwi maundu urona mena ciana either ciaku either cia maneiba ona barabara-ini Morini ungimaka muno tukiariria uhoro wa ona ndugu icio turaria uhoro wacio ukorete nginya ciana bara-ini itingikweherera acata imwana icio na iritu ona ni ugukora ndiga kwaria nginya kunyitana manyitanagira barabara-ini uria kwari tene na uhoro wa gwitigirana ihinda riri ugakora mwarimu akaundu ahuteuga na makani saitani kani nako no tugithi na mbere tuguthi tukiroraga thina niki koguo undu ucio kwona ithu turi aciari twina ihinda iritu muno no ni turetikia Ngai ni egututeithia no guo tukite kwaria ni tukugeria gucokia maundu maria maumite ona kuri aciari kana ringi kuria aciari ringi tugakora ringi ta turaigua hinya kwariria ciana ni turetikia ni tukwaria na Ngai ni egututeithia haitu turute haitu kungi tutigire Ngai na turetikia ciana citu ni igucenjia. Alright, ni kabo wirari togo tukirwa ati ndugu ino iri kuo na ni ndugu ironeka na hihi tarige Mr. Edward ni ugutwira ona matuko macio hihi ona ithu tugikura ndugu yo yari kuo hindi ngucio yari ya kwandika maratathi uguo maru uguo no ngucio yo ndiakihiriria ta muthenya wa umuthi teko tuko tukimurika ndugu na twako tukiuga hihi ni relationship ihana atia ni rambirie ne miaka ihana atia hihi tugiuga ati mwana wakwa ari ndugu-ini yake wedo mucirie gutokwo mwana wakwa ari agikwa ari ndugu-ini yake wedo akinyia miaka igana. Thank you muno Madam Morin. Na njuge ati experience ira ndena na urandike onagera ona kore mathukuru-ini ne otoria njambirie hau kuga ati undu uyu ni uratumakia muno ni tondu ona nginya twana ona twana twa kindergarten maundu maya ni mahutitio nimo na niki ndeka my own survey kana groundwork ni ndirona hari na undu umwe uratuma uracocera maundu maya ni tondu mwana wothe ri ekaga kuringana uria arona andu aria me mbere yake mareka mwana wothe tondu mwana aciaragwo ari blank atari na kindu thina no yes very innocent no na mamu wake ka kaundu gaka nake agakobia geka ona baba wake kaundu gaka nake agakobia geka ona neighbor ageka undu uyu tondu andu acio ruwa eciragia andu acio maundu ma mothe mareka ni maundu mega na nikio rona riu ona twana tutu na tunini turathi wa tukora maundu tureka taru wa tukora ginya na ona taru cioro-ini tuona tu na very innocent tuge ma blame tondu ni marakobia kuringana uria marona society ihana riu gakiuga atiriri kwina thina uyu na ni gucokeria Kiheo TV ni tondu program ino itikorwo kundu kuingi na ni tondu kuri mundu ikarite handu arehuria atiriri ni atia ngwika tondu ni nyonete ciana ciakwa cithiite na njira ino neno ni atia ingika na atia ingiteithika na ni gucokia gathe tondu twi haha niguo tucirire undu uyu na tuhote guteithia mundu mwiroreri wi kundu au kuria gikorwo ari ni tondu maundu ma ni tukwaria na ni njui nimekugia na aja ciuria makoretwo makiuria meka mingi. Alright, Madam Mary twirwo nginya ciana cia kindergarten yani icio ni ciana cia natharĩ PP1 PP2 PP3 na twina wira wendete icio icio ni cikoretwo cikihanika kuo na muno muno makiria tukuga ndugu ya wendo kwina ndugu ya wendo ya kairitu na kairitu na kwina ndugu ya wendo na kahĩ wa kairitu ndugu ici cire kuona ni tucionete muno muno makitwo na igwa tarani makiuga ati ni marakwete ge tuhi na tuhi hi tukiuga uhoro wige Madam Mary tatuiria uhoro wige ndugu ici tubatie uko ndugu ino ni undu mwega hihi. Okay, Morin. Ureri uria wikuo thiku ici ni turabatara grace ya Ngai tondu titoreri uria wari kuo na hau kabere. Sorry. Ni turabatara grace ya Ngai o toguo turarira tukaigua mwarimu agitwira turabatara kunyitanira ithuĩ twi muciĩ-inĩ turi aciari tugakorwo riria ciana tariu ni mahingite tugakorwo ciana ici tondu nicioka moko-ini maitu
na ithe nä tå rabatara rä u gå korwo tå kä marora tå tingä hota guothe no o toguo tå rathiä na mbere na kå rora nä atä tå ikare na ithuä tå makå rä ire maitho moni ndärenda gå kwä ra atä rä rä tene nä kwarä na å horo wa wä tigä ri må no na ona ciana ũguo tũrathiĩ na mbere na kuga nĩ atĩ aciari aitũ a hĩndĩ ĩyo itũ nĩ matũra na kũhũrwo na kũhũrwo nĩ twahũragwo no gakora nginya mbara ĩyo nĩ yateithagia thikũ ici ndiĩkaga nĩ rũthanju aciari twakĩigire thĩ na tũkĩ-relax ũguo gakora mwana ũcio kwĩ maũndũ tũramarekereria ona ithuĩ kwĩ mwena rĩngĩ aciari tũbĩraga ũgakora nĩ tũramarekereria na tũka-relax no tũrabatara tũhote kunyitana na arimũ rĩrĩa ciana ici cina gũkũ mũciĩ-inĩ na ithuĩ tũmenye rĩu nĩ majukumu maitũ tũmarore tũmarĩrie na wendo tũmareharehe na tũmonie hatari iria ciĩ thĩinĩ wa tũmaũndũ rĩu tũu tũrarĩrĩria tondũ rĩrĩa morini gwatuĩka rĩngĩ tuge nĩ mwana wa rĩngĩ wa grade 37 kana 6 mambia rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo Ogo nĩ hora koro kaigua atĩ mwana wa kairĩtu nĩ agĩire kana kabate tũcigũciaria ma tondũ kairĩtu nako rĩrĩa kambia gũkorwo gĩthũri-inĩ kĩoneka kĩna kaũndũ keho rĩu ũkoraga mwana ũcio nĩ ambia kuona te mũgima na akona atĩrĩrĩ niĩ ona mami nĩ ta tũiganaine angĩnjĩra atĩa ĩkora ciana cia thikũ ici nginya mũciari athiĩ kũmarĩria mena ũhoro wa kũng'athia tondũ nĩ marona ta maigananire koguo Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũheana kĩhonia. Alright. Mr. Edward no atĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ciana atĩ harĩ mwana akoragwo AMT na harĩ mũndũ ũrĩa arakobia nĩ ũkuona tarĩ mũciari kana arakobia kĩ kana ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ kwĩna aciari maita merĩ kwĩna aciari a tekinoronjĩ ya thimũ na kwĩna aciari aya mamaciarĩte ũhoro wĩgiĩ mũciari kana mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba hihi nĩ ũkuona hau tarĩ ho tũtereire ikinya kana tarĩ ho marakorwo magĩkobia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩguga atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũrĩ aciari aingĩ nĩ makoretwo mũno mategũkorwo marĩ hamwe na ciana ciao na magatigĩra ciana ciao ũreri-inĩ wa tũmetaga house managers nao tũmetaga house girls nĩ twagraduatire rĩu tũmetaga house managers ateithia makoragwo nyũmba. Yes na rĩu mwana ũcio aheo house manager tondũ mũciari arĩ very busy ũgĩtafuta hapa na pale rĩu mwana ũcio ena freedom mwana ũcio nĩ akinyaga hĩndĩ akambia kwĩũria ciũria athiĩ thukuru akaigua ciana iria ingĩ ikĩaria maũndũ na aria maũndũ macio agakorwo ena ciũria arenda kũũria no athiĩ mũciĩ rĩ gũtirĩ mũndũ arahota kũũria. Maũndũ maya nĩ maracongera mũno ũhoro wa ciana ona kuma mũkaro rũĩ mũkaro ũkona nĩ ima njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ rĩu wathe iria ciũria ici rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ egũthiĩ kũũria o egũthiĩ social media-inĩ agakora Google one na mũndũ ũramũtara kũũrĩa kana maandici marĩa ũkora kũũrĩa ti maũndũ maringanĩte na Ngai tondũ gũtirĩ mwana ũngĩhota kũrerwo atarĩ thĩinĩ wa Ngai akaimĩrĩra wega na hĩndĩ ciothe mũciari tondũ mũciari nĩwe number 1 tugaga ona rĩrĩa tũratara ciana thukuru tũciĩraga atĩ mũndũ ũmwe ũngĩmũtrust mũno mũtũũrĩre-inĩ waku nĩ mũciari waku tondũ ndangĩkũhĩtithia ndũngĩkona mũciari waku agĩkũhĩtithia akwĩra we ĩno nĩyo njĩra buata njĩra ĩyo no andũ angĩ no makũhĩtithie rĩu mũciari ũyũ nake rĩ ũtagĩkũhĩtithia nake ndarĩ present rĩu egũthiĩ kwĩ neighbor na athiĩ kũrĩ arata ake na rĩu anjĩre kũheo rĩ ti anjĩre mũciari angĩmũneire na rĩu mwana ũcio akambia rĩu kuma rĩu makinya marĩa atũrĩte arereirwo akaima nja na mwana ũcio tũngĩaga kũmũthara maũndũ marĩa me mbere ya mwana ũcio egũthiĩ agucĩtio o kahora mũciari agĩkamenya atĩ mwana wake nĩ orire akageria kũmũcokia mũkaro na gũgakorwo gwĩ too late noguo nĩguo tũrona ũmũthĩ rĩu gakiuga atĩrĩrĩ he bata wa niĩ ta mũciari
na uria ngita muciari umenye ati mwana waku ni mwana waku na no nginya umunyite guoko ciuria ciothe arenda kuria reke ukori mundu wa mbere kuria ciuria ici kumucokeria yes cicokagie yes ni tondu acokeria mwana ucio acokerio njugaga atiriri mwana ureretwo wega na foundation njega ya Ngai ona ngima bururita wa Kenya thi America athia kore maundu ma ciana iria ingi mareka kundu kou uthiaga atiriri mwana ucio ikaraga keuria atiri mami na baba manjirire ABCD na undu uyu ndirerwo njike ti uria manjirire tondu hena undu aku benchmark na ahota ku benchmarkire akamenya andu aya ti andu wega no kuroraga yes ticha twiri atiriri hihi muciari angimenya atia kana angikurana atia mwana wake ari nduguni ya wendo korona inyuĩ ta arutani muramenya ati ciana ici citu ciri nduguni ya wendo ni sign iriku ici mukuona sign imwe madam Ori tuonaga ni ati rimwe ni tugo check mabuku tugakora tumaundu tukiandikitwo kou twire tumaundu turi ku tumaundu tumaundu twakuga ni ngwendete na rimwe magakorwo ona mari ukigwa kana ni mathire ta ku washroom ukigwa ni ka report gaka ate ni gakicire karakangi riu maundu ta macio maimirari ta mwarimu ri ni ukumenya handu haha ri hena undu harathie na mbere eta mundu mugi ona ndukupane mwana ucio tondu mwana ucio kirena kino information yatari na riu uikare mwana ucio the ukambia kumwerethea uria uthiaga na maundu maya kuria marorete na kuria mangimuroria na riu ukambia rugendo hamwe na mwana ucio pole pole nginya riria mwana ucio ukona ni ya reform na ni acoka raini no ungithii wigino undu ucio ukurejesha thiini wa meciine make undu ni mwega na aguthi na mbere kagondu onaguo na riu we ta mwarimu kana muciari ukia ukorwo uri in front line ku understand maundu maya marahanika thiini wa ciana ati tungia kumate mbere ni muthingi turahanda na matunda ni magagethwo no ithe tukagetha yes me maruru kana mena sama yes ora thitire ngima ndaumiri ta twiri atirire ndariri cia ciana citu makanivaine mecine itu cieko tu ni turi horo wigi ni mu makoraga fara me andete even mwana wa muiretu na wakahe marugamite fara hiyo marugamite kana makeraniria twire saini ingi hi turakwo tukiona maturi-ini maitu okay he kindu gitagwo na githungu addiction mwalimu tukibabanu ni kindu githiini wa mundu ucio na ni kindu kinyitite uguo ciana ici he maundu marathi uguo o toguo turathi na mbere na kwaria ati riria mathi na kuu gutarwo kana makerwo kana ringi we muciari nduri na time nake maingira thiini wa gucauria na tondu ni mataranaga kwi ringi mwana athi gutariria maundu ringi na unajua kitu fulani kana ni undu muna kauga sijui akati we ni mjinga sana mwana wako agekirwo kiundu kiu waigua ndagweta na githugu gitagwo addiction kiundu kiranyita na kikageria wageria kumuruta kiundu kiria arona we niwe mukigu niwe muri yani gatwika tho yake koguo undu uria ekirwo thiini wake we wi muciari utangirugama no rugame na warie na maandiko na uge o toguo turerwo ati mwana tondu no urabatara umurere na umurikie ungai-ini ona ngiura ona thiiku tondu he mbegu urahanda thiini wake ya witigiri Ngai ya kwimenyerera ya gutiga icera ritagiriire na ithu twaga kuoya ithenya riu turi aciari turugame na tumonie ati kwina ugwati na kwina mathina kiundu kiu uraigua mwana ucio aingira thiini wakio ongorwo ni ta bangi icio ongorwo ta drug icio ongorwo ni ta mawaganu ta mau kumuruta ni hinya no kurutwo ni aria angi ndangirutika uguo aria ni gukindira megukindira maundu mariku mare matagirire matura-ini micii-ini itu maundu macio mekuo na aciari mena kiriro morini piu ukaigua nginya ni ukuigua muciari ekwira atiriri nie mwana kona ndanjiguaga ngiritie kumwariria
ngeretie gwika atia no ndukuri ni atiriri o toguo nake mwarimu aratwariria twathi turikitie ciana citu uhoro wa ungai piu na tutikanoge ni kumariria na kumahoera na kuruta kiundu kiu riu kiu githiini wa tondu he undu mekiranaga na mahana gatari thiri ona ni gukora mwana akirwo atiriri rege herefo marakinya makerana ati unashindwa na kusoma gosi ona mwalimu no atotariria au ukifuta bangi wanyua bangi we wathi gwika kigeranio giaku uri hitukaga ciothe kiundu kiu mwana ocie kiru kingira thiini wake uguo arona atiriri ni ndi hitukaga through gukorwo hena drugs ndirahuthira koguo nawe wi muciari utangimenya iyo kamuraugo kona na he mundu he kiundu rahuthira gitari kiega na riu ukageria kung'eng'ana kumuruta kire githiini wake riu no na ithuĩ aciari turabatara gukorwo tukiguzia area ndikane na ihenya ciana ici tondu ni ithuĩ twinacio muno arimu tumaheaga mathaa manini no mathaa maingi ni maria twina ciana citu koguo Ngai ni agututeithia. Alright. Yeah. Teacher, take ututariria wega muno makiria kwina teenage na kwina aya nini. Tumureke aya teenage ni makinyagia miaka 14 15 wakora mundu ucio gwikora ari ndugu-ini yake wendo nigwa ara feel okay kana ni nginyanire na muno makina tuko tukirora hihi ndugu ino yake ya mwana kina muiretu is it light na tondu bado hau no gukora ningi bado ni magia ndugu nene muno makiria iretu versus iretu na nake na iretu na bado no cio cira he maundu mege lesbianism na gayism ora wigi teenage ino nayo ri ndugu ino yao tukumi control atia ndugu nao tukimu control atiriri nyape jugi atiriri githungu tugaga atiriri that the right friendship protect destiny. Long friendship destroy identity. Hada kumina atiriri omundu wothe teenage agikoronya rajwa hari yari nekoda amenye undu umwe he kindu gitagwo destiny. Destiny ni desire kiria wenda ukana tuika in future. Maundu mano maga gukinyanira ni undu wa wendo turaria tondu wambiriria maundu matari ni mega friendship ni njega no you have started too early. Riu at the expense ya mathomo maria wagikorwo githoma thukuru onongoro university mane maundu wagiru first of all wabi urekane na mathomo maku tondu future yaku niyo more important gukira friendship eno urenyitirana nayo na kire juge atiriri maundu maracocera maundu ni maya muno ni ikindu gitagwo peer pressure and the influence ukaigua nie friends ciakwa othe mena girlfriend no ni itari riu ukoneka totari no mundu kinyanire we kana ukaigua ara mahiga thukurure mathiaga magacemania have sex riu we waigua ati maundu macio ndwikaga uko riu ukionaga tari togwite kigeranio totari mundu wa bata tari angi na nikoda ukwira atiriri tondu ithu twakirio ku ni twataragwo maundu maya ni megutuma uthukie future yaku utekumenya ni tondu maundu maya ni spiritual no gia kumenyera wega nikirona ciana nyingi nitigite thukuru ciana ciari njugi ni tondu maingirire maundu ma peer pressure amwe maingirire bangi taru ndathiaga uguo estate uguo na a certain estate ngikora imwana ikinywa bangi barabara-ini gitembea I was driving na ngenda kumenya muno niki kurathi na mbere gatagati-ini ka imwana ici kwa na muiritu umwe ndacithia ndonire ahithite bangi na guoko-ini uguo immediately ngionetwo ahurirwo thimu ngicieta ukorwo mwa wa mweta riu kiro kia kideurire ni atiriri hihi mamu wao ni oi muiritu wake na nywa bangi in the midst of young men no gwati mogwati ngeuria tarora muiritu toyo aranywa bangi at this age ndarurie ngiona ari university level riu ngirigwo atiriri what kind of a destiny is this totally thwarted
ni urire na ru ona ciari nuko na mundu tocio ru mundu university ni hinya muno kumucokia mukaro no koroni ya hotire ku muciari koroni guteko overhead ria ari munini na foundation ikireo wega muciari ucio ringi ni angiahotire gutimu maundu maya na kumorithia ngikona andu mari makinywa bangiri ndukanende kuigira gatagati-ini kao ugikaona andu makiaria maundu ma ne tuthie birthday na after birthday kwina njohi ranyuo umenye group iyo ti njega mwana ucio ndagakinya hindi akamenyaga mami otora jugira hau kabere mami na baba ne manjirire ati ingigathie nyone group ta ici andu aya ti andu ega no kura ngora na ndige friendship yao immediately. Alright. Mwero ritu bieto wega muno makiria tukirunga horo wigie ciana citu gukorwo ndugu-ini cia kiwendo na nitwaririe maingi muno makiria na ndeto ino ni njikire mukode ni atarania ati no thini wa studio ati maundu maya mari kuo na marambia haria nginya ciana cia play group ire namo kiuria ni giki muno wa play group maundu maya yakobirie ku onire nau muno makiria amenyete nawe muciari kana thimu iria umutigagira ugithie wira tukomba guikirio hanini ni turacokeria ndugathie haraya na ndereti ito ya muthenya wa umuthi ni njaga vina bena kuria kiuria giaku ino ni station ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku Mwangaza wa Neno FM station ya radio ire kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thinie wa githima rucini thaa 8 nginya thaa 10 ukanyitanira na Celeste Waka the Favored One thinie wa tabarira ya Shangwe igikinyiria thaa 10 ukaigira kiverereki thinie wa tabarira ya Ngwataniro na Kamau wa Waithira KW mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku na kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wagoro the Women Rep thiini wa tabarira ya ikumbi ria Kigosho hihi we murutwo ureketie form 4 kana muciari urethera mwana wake thukuru ndugatangike ringi kuona thukuru wa Jewel Technical College riu ni uragwitira intake guko arutani aitu ni makinyanire ikiro iria ciagirire na turutaga arutwo aitu na mashini cia kiriu na makaheo umenyo uria wagirire kuringana na kothi ciao kothi citu ni ta urugi niguo hospitality uthaka ariguo cosmetology umemerekia ari journalism and film production engineering and construction health sciences barista training ICT and artificial intelligence athiomisha naja ta German marihi maitu ni mafashirire uwega ukinyiria gikiro giothe kia murutwo tusherere umuthi Roy Sambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kana no turire thimu kugerera kifugo mugwanja kifugo imwe ithatu kifugo mugwanja imwe nio 0701 300 071 weheke mieke tanathira Jewel Technical College the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuta matereva a gikiro kia iguru mari na wigiririki munene farafaraini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na
na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM, kana utuhure thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Alright, ni gavo na nitwacokereria ikira karia kere na ria muvia ani gavo muno makiria ni nyove muvite na bena kuranira na ive kure muno wa Facebook ya Kiheo TV na Facebook ya kwa Kiube Maureen Wanjiru. Woni waku ni ututeithagia uko tukiaraniria haha na twako tugikoreria na gwetha kihonia kia maundu maria mwakorwo mukigerera kana nako ukigerera thini wa micii itu. Tabi na bena dereti horo wigie ciana gukorwo ndugu-ini cia kiwendo na maundu maya ni marikuo ni tuke haha hamwe twananirie na twethe kihonia tumenye ndugu ino uria tukumi control uria egutigira ati ciana citu na mari na ndugu ino ni mekuota guthina mbere na mathomo mao. Tugicokeria Madam Mary ngenda uture ciana ici cigukinya teenage ithia ni manono nginya mari kinya ni undu ni marakura muciari ekuota kunyitirira mwana wake na miaka ino ya teenage atia gutigira ati ndagathie ndugu-ini ikumute. Okay, thank you Maureen. Maandiko matwiraga thiini wa Thaburi 128 ati ciana ni kirathimo maciara ma nda citu ni marathime. Amen. Uguo ithuĩ twĩ ta aciari turabatara kumenya ciana ici otara maandiko moiga atĩ ciana nĩ ta mĩguĩ ũrĩa mĩguĩ ĩkoragwo moko-inĩ ma mũrathi nĩ tũmĩguĩ tũhetwo nĩ Mwathani. Uguo turabatara ciana ici o ũrĩa irakũra me teenager ĩyo tumende Maureen tumagucĩrĩrie na harĩ ithuĩ. Rimwe ngĩaria na ciana tondu nĩ ngoragwo na uhoro wa ciana rĩngĩ kwĩ mwana rĩngĩ nĩ ũkũmera mũndũ andĩke kaici rĩngĩ karamũthumbũra kĩũguo na ndakandĩke rĩtwa rĩake. Nĩ ũkũigua mwana rĩngĩ akandĩka kauga atĩrĩrĩ niĩ mami ndanyendete ndathikagĩrĩria. Rĩngĩ mũndũ nyendete kana ũthikagĩrĩria nĩ baba kana ũkaigua rĩngĩ mwana akiuga atĩrĩ katikati ya wengine niĩ no ninyonaga ta menetwo. Ũguo na ithuĩ aciari nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩenda ciana ici Maureen tũhoe Ngai atuongerere wendo tondu kiria gĩtũmaga rĩngĩ nake mũciari akorwo rĩngĩ matireyũkania na mwana tondu mwana ũcio rĩngĩ ndarathĩka. Mwana ngorwo rĩngĩ hena ũndũ mũciari amũroka na ndarathĩka nake mũciari agathinĩkania mwana o mwana athi kwarĩra kama wetiga wekira rĩu kaũndũ kau nako gagatũma mwana ũyũ age gũkuhĩrĩria mũciari Maureen. Mwana ũyũ na ngĩthi one kĩũndũ gĩtagĩrĩire na kũu kana ekwo kĩũndũ kana acemanio na maũndũ kana ciugo kana kĩ ndangĩhota kũhingũkĩra mũciari tondu mũciari ndarĩ na rumu thĩinĩ wake. Ndĩhũthĩra kuga atĩrĩ Maureen thĩinĩ wa mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo ena ngoro yake ĩna rumu nyingĩ na rumu ici okorwo nĩ rumu ya family igakorwo rumu ũndũ ũngĩtukania na ũndũ ũngĩ. Ũguo rumu ya ciana nayo twĩ ta aciari tũtibatiĩ kuoya biacara twĩkĩre tutibatiĩ kuoya mũthuri twĩkĩre Maureen okorwo na mũthuri kana ũndũ ũngĩ nĩ tũrabatara gũkorwo rumu ĩyo tũigĩte nĩ ya ciana atĩ mwana ũcio na nĩ ũgũikara thĩ nake ũmũrie ta njĩra thĩna wakwa nĩkĩ ta njĩra harĩa rĩngĩ ngũhĩtagĩria no ũmũhingũkĩra ngomo atĩrĩrĩ no nyende tũkorwo tũgĩtwarana nawe no nyende ũkorwo wĩ mũrata wakwa na no ũnjĩre atĩrĩrĩ wĩ ta mwana wakwa niĩ rĩ nĩ ũtĩ ũngĩenda njenjie ono kũndũ kũnjĩra ndũkĩoya ibuku na karamu kana karatathi nyandĩkĩra mahĩtia marĩa rĩngĩ kana kĩũndũ kĩrĩa ũngĩona wonaga tũtirabitana nawe
na niĩ ndĩ mũciari nĩ ngũcenjia tweka ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ciana ici nĩ tũgũcireha hakuhĩ na gũtirĩ thiri mori nĩ ciana ici itagatũira tondũ nĩ twamba twamonia wendo na twahũthĩra tũmĩguĩ tũtũ tũhetwo nĩ Ngai twakũratha ũguo twaikia kamũguĩ kau karĩra thaka kana mwana ũcio nĩ gatagatĩ ga ciana ingĩ nĩguo gatirĩthi mimi napendwa koguo nĩ araigua heru muahetwo ya kwendwo onathi he mwarimũ tũgũtũraria ũhoro wa mwarimũ nĩ arĩhota kwĩtũra makamwate mimi mwarimũ niĩ nyendetwo mũciari wakwa nĩ anyendete na kũngĩkorwo mwana ũcio na gũtirĩ kaũndũ angĩhota kũhithĩra na angĩthiĩ onio ndeto itagĩre na kũkanerwo gucia kĩna kana ĩkona nĩ ekũhota gũka na akumbũrĩre tondũ ngoro yaku ĩna bathi nake. Okay. Yes. Nĩ ngabo. All right. Toko tukĩrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo ndũgĩ-inĩ cia kĩwendo na toko tukiuga mũno mũno makĩria njĩra itiganĩte cia gũkorwo tukĩrehe ciana citũ hakuhĩ na mũciari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ nĩ ahota kũhingũka na nĩ ahota na kwĩyaria akora ndũgũ nĩ akũhota kwĩra mũciari wakwa ndĩna ndũgũ teno hihi nĩ njega kana nĩ ihana atĩa. Mr. Edward mũno mũno makĩria maciaro hihi nĩ maciaro marĩkũ mangĩkorwo magĩũka ciana citũ cingĩingĩrithania na ndũgũ cia wendo tene na mũno makĩria nĩ mogwati marĩkũ na mũciari ũyũ angĩcemania na mũhĩndia mwana wake aingira ndũgũ-inĩ ya kĩwendo rĩrĩa we etuire we busy mawĩra-inĩ make agĩtigĩra mwana house manager. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na ndĩgĩcokie no nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩna mogwati maingĩ mũno makĩria marĩ mbere ya ciana ici citũ na tiga mũciari amenyire ũguo rĩ nĩguo ambĩrĩrie gwĩka ũndũ wa kũhota kũhĩtia ciana ici rĩ kwĩna mogwati nĩ tũraigua mwana mũirĩtu aingĩrire friendship-inĩ ya kĩwendo nĩ tondũ nĩonire arĩa angĩ nĩguo mekaga agĩtwara mũkawa-inĩ agĩkuĩra kũu kũragwo mwana ũrarĩ very innocent muoyo wake ũkorera o ũguo tu ti kesi imwe kana igĩrĩ tuonete na TV-inĩ maũndũ macio meko amwe makaima mathiĩ group gũ celebrate na nĩ tondũ nĩ kwagire mũndũ ũgũtara ciana ici atĩ he handũ ũtangĩkĩra wendo tiugire wendo ti mũru no wendo he handũ ũtangĩkĩra wakĩra that boundary rĩu ũkamenya ũgwati ũkũrorete ũguo na maitho ũgwetereire na magathiĩ ta kũruta birthday magathiĩ magacemania na anake maranyua bangi na njohi gacagaca-inĩ icio rĩ ũkaigua ningĩ nĩmambia kũrũa ũmwe nĩ athecwo kahiũ wodi ũrĩa ũngĩ nĩ oragwo rĩu ũkona rĩu nginya thirikari kaingĩrĩra katikati rĩu kwĩna mogwati maingĩ mũno no Maureen ndĩũrie kĩũria ndĩreuria atĩrĩrĩ maũndũ maya makinyĩte to that extent nĩkĩ na ngacoka harĩa kĩambĩrĩria kũrĩa ciana ici ciarererwo ciana ici nĩ ciagire mũndũ wĩtagwo mentor mũndũ akũmera atĩ njĩra ya gũthiĩ to your destiny nĩno na wakũgera njĩra ĩno there is destruction on this side rĩu mwana rĩ agachoose akamenyaga ũrĩa wothe erirwo either thukuru tondũ na thukuru ti arimũ othe metigĩrĩte Ngai na ti arimũ othe atĩ megũkorwo hau mena bata na destiny ya mwana meauma thũkũma mũcara mainũke nĩ anini mũno ũgũkora mararia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na magatara ciana ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũtarwo koguo ũgathiĩ ũkarora foundation na niĩ nĩngũtara mũciari ndĩmwĩre atĩrĩrĩ foundation ya mwana mũthingi ũrĩa warĩire mwana ũcio agĩkũra ũgĩtembea na mwana ũcio foundation iyo nĩyo ĩkadetermine mwana ũcio ona harĩa agakinya group iria agakorwo agĩthiĩ nacio nĩ ĩkadeterminewo nĩ ũrĩa we mũciari wekire rĩrĩa arĩ mwana mũnini. Ni kuna Mr. Dr. Horo wigito mwe mathukuru-inĩ rĩ. Yes. Performance ciao nĩ irathiĩte ikũrwo hĩndĩ ya mwana ũyũ aigirithania na ndũgũ cia kĩwendo especially ya teenager me grade 7 8 how Madam Maureen nĩ gũkwĩra itagũkũhitha atĩ one of the greatest contributor ya
failure in performance in school today and friendship is Ni marata muno. Todo marenda kwigerekania na uria monaga society hana. Mathie thukuru makorongo ni kimwana muiretu makagia ndugu ti ndugu ya guthoma ati mateithanie ni ndugu iguthie ginya ona maundu ginya ma sex Ya kuya meshiria. maguthie ukona muciari ona mwana ni atigire mwana wira muciari ni atigire mwana wira no mwana ndangihota kuruta tondu ni etiro ni muratawe na mathi gwika maundu matari kiene na nikio njugire ati the right friendship nio ihotaga kurehe destiny gutuma destiny ya mwana ituike ya gukinyanira na the wrong friendship irizotaga to wrong identity na orocio ni ukwenda withururie muno makiria ni tondu mwana wothe ataragwo niki niguo hote kwimenya nie ni niu na angihota kwimenya nie ni niu gutire mundu ngukanie kuhingisha akianjire ukatuthie haria tondu ndiramenya nie ni niu na nijie kuria ndorete nijie future yakwa na destiny yakwa. I will not allow anybody to destroy my life. Koguo when muciari aingira katikati ahota guteithia mwana kumenya nie ni niu tondu muciari ura ujiarite ni andara na ni anjiro koguo ti mundu ungi nguka kunjira maundu matari na kiene na mwana ucio ni akaimira muturire-ini. Ni ngava matoro wega muno makiatakio kama ayiko muciari na kofia maundu maya mothe ni gukorwo ina praise ya gukorwo kitigirano ateithiriria mwana waku gukorwo ari na ndego ya uguni. Madam Mwiri ngudawariria mwana ratirira hwaini wa umuthi gukorwo na mihaka yake mwene ni madedego-ini yake wendo tondu ntukara makona cio tondu imwe ni healthy no ni ukorwo na mihaka kuri maundu atangieta teen ekirwo kana eke. Thank you Maureen. Undu ingenda kwariria ciana citu tondu turona ni maratwirorera ona kana muciari wi hau no uratwirorera ni ati haihinda riri hindi ria mundu ahetwo ihinda ria wi thiini wari we wita mwana thoma na ni horakora mwana aga guthoma uria kwagiriire akinyaga handu akerira tondu ni arona aria manakorwo nao he level mathire he kioneki monire na mundu akiona ati ni kioneki giakwa gitigukinya haha ni ngugitwarithia uguo ni ngiariria ciana citu ingimera ati ona maraingira okay thiini wa uguo turariria Maureen gwakinya handu gakora andu acio mambia gucociate ndugu iyo ya wendo ucio we wi muciari ndio nitire guthomithia mwana ucio ningi ni agia mwana na kuu na nja kana ingiona kiundu ni gioka ringi ni arora iundu cia kugiririria kioneki giake kia muture githi na mbere no yakinya githomo hau we nawe muciari no wina ringi majukumu mangi nawe no wakinya uhoro wake hau mundu matwika ati ni mathi na mbere na uhoro wa guikarania ringi tuge ni magikara mari wanini ni hora igua ni mekunogania no korwo ciana mwamenya kiri ithwa ciari tumuheaga kindu kia goro muno hindi muciari ciaruta mbeca ciake muhuko ti kuga ati ndari no ndu ungi angika no eke undu na mbeca icio no arakuhe mugunda agakuhe buroti agakuhe buroti agakuhe nyumba agakuhe ngari agakuhe kindu kia goro muno githomo kiu arakuhe ni kindu kia goro muno muciari arakorwo agikunengere uguo korwo ciana citu mwetikira muone cioneki icio mwina cio mutige gutwika ati okay tari wona kuririge ciana iratwirorera na yuthi iratwirorera sasa wale wanasema nini na ithuiri tu hindi ya undu uyu ukakora ringi mwana ni wa form 4 Maureen kana form 3 no nduguiria nayo ndingimureka athikiriria undu ono mwe no korwo mwatuthikiriria na muthikiriria aciari na mutia aciari muone ati muciari ucio kungeng'ana kuria arang'eng'ana nigetha we uthome nigetha ugaikara wega nigetha ugakorwo gitwarithia gakari kega koguo inua maono yako we wi mwana nyitana na muciari hinga mothe
wimenyerere ona ngo windugo-ini ici cia wendo hinga mothe tiga kwenda gukia tondu mwana angikigia mwana Morini no tangigithi na mbere na uhoro wa gutwarithia muturire na mbere ariroragira ari angi ni ukuona ringi ahituka ni ukuona ringi mwana akiuga atiriri kana muyuthi ucio akiuga atiriri Ngai ucio ni fulani athire na mbere atwarithagia ngari cia goro no kuru we nawe ni wikirire kiuge ni ndikurwa mwena na mwenda ona thutha go focus na undu muciari aranjira na ndimutie na ndimuthikiririe Morini kire kirahitiria ciana citu ni kwaga wathiki alright no ko mathikira aciari na mamathikiririe cioneki cio no ikinyanire alright ngavo muno makiria rimwe tugithoma tweragwo ni tugathoma na rito anima mundu utathikiririe ni athomete na riake na tutikwenda mugathoma na rianyu tukwenda muthome na maria aria urona mbere yaku kana ma sister maku aria me mbere na hitire ngirone ne matendirukire itikira guthoma nao na niguo muturire waku wako wina shama ni ndikire mutarani tugitiriha Mr Edward taturi atirire muno makinegu ne tukendika mafuku tatwira horo wigi ifuku riri ukoretwo ukiandika horo wigi ureri wa ciana na tungirio nako ni wona muciari angikoto tina muhoni ari no ni handu ya kuhundira kuhitukira ifuku riu thank you muno na ndikire mwiroreri ati Ngai ni andeithĩtie muno na maundu ma gukorwo ngiariria muno ciana aciari ni thia mathukuru muno na makanitha-ini na ngoretwo miaka 10 ndi mwarimu munene kuria KBS school Kaha West na about 11 years as a head teacher there ne bikuria munene muno Kaha West na kiuma hau giambia bikuri yakwa I learned my own school now it's called Sir Edward School Krokia Mumbi na nitukoretwo tukire foundation na maundu ma mokire hindi mwe ndi office ga yakinjira tiri nona ciana iria ti cia ciari kana ti cia kuwe tondu mwarimu ciana ni ciakwa kuma hindi niguo ndenyitire gutu ngimenya ti itheru mioyo ino Ngai atuhete micii gwitu hindi mwe nitugacokia ciuria na kuma hau Ngai akindeithia kwandika ibuku ritagwo The Untapped Seed mwana njugite ibuku ni riu ni mbegu na mbegu ungimihanda thiini wa tiri-ini munoru nigatuika muti and that tree produce many fruit nigatuika forest kogo mwana obetwo agatuika mutito no ona gikuru mwana ni mbegu ri to nginya gatuika mbegu nikio ndirariria airitu na anake areni ngamera atiriri na kai mwimenyerere muno tondu Ngai akumbire ta we wita mbegu no wage gutuika forest ni tondu ni uguthukia muturire waku ni undu wa relationship itena kurire rumirira mataro na mathomo maria Ngai akuhete na ni gugatika mundu wa bata yes ibuku riakwa ngithi Amazon platform ni ukuriona ku ukiandika The Untapped Seed by Edward Buru rirathomwo the yothe is one of the best selling book and na on a Kaha West bookshop opposite Ruby's petrol station ni hari bookshop ikoragwo hau ndugithiurie ibuku ria Edward amandu ingi manjiwe Kaha West yothe tija Edward ni ukuriona ku thank you muno makeni gwitikira guka ngumo yaku ni njega na nikio wi haha muthenya wa umuthi tondu ukoretwo kiruta wira mwega wa gukoro kimathomithia na kumabundithia mitugo iria mirungiru ni ngabo muno makiria mwiroreri ni gwitikira kunyitana na ivena wa gukoro kendika ndumiri nyingi muno makiria mundu gwetwo Mucuki Catherine mundu gwetwo Tenawechi asante Mire Masharia thegio for Medable Wears asante sana Nancy Amos ni ngabo muno makiria ndumiri ni nyingi mundu gwetwo Sajid Simon mundu gwetwo Jeffrey Kaviru Jeff ngabo muno makiria ni nyive mako mukinyitana na ivyo kutomado meri shuria cianyu ngabo cia manyedeti ya umuthi ni nene tutingitirira ha tondu ya ndogo ino ya wendo ina maundu mengi muno makiria ona mako makihanika ginya mavuruku-ini ma thekondari nitugwetha muthenya tuvina bena diretino ko muthenya wa umuthi tugutirihira hau gitagwo Morini Wanjiru guko gitigira mwaro mundu gwetwo Irimu wa Wanjiru akumenyithie uria bũrũri witũ watinda ukigarira Ngai no tukumwega nitumwendete.